Matongoretio ni Minister wa mibango ya mwanya Margaret Kobia, atongoria a thirikari nene, magavana kauntĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu, honge na ikundi itarĩ cia thirikari magomanĩte thingira-inĩ wa iregi gũcenjania meciria igũrũ rĩa ũrĩa mekũnyitanĩra kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ. Worsening household food security situation has resulted in acute malnutrition rates across the counties, with 942,000 cases of children aged between 6 and 59 months acutely malnourished, and 134,000 cases of pregnant or lactating women acutely malnourished. The government, ministries, departments and agencies and development partners, humanitarian organizations and the others who are represented here this afternoon, have committed to support the effort of Kenya. President William Ruto agitongoria mihango ya kurekereria ũteithio wa rorici 50 iria ikuĩte irio cia andũ na mahiũ, augĩte gĩkeno kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ na atĩ o kiumia thirikari nĩ ĩrĩthũrimaga ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩguo kũmenya kũrĩa ũteithio ũrabatarania. We have in this 50 trucks 20,000 bags of rice, 20,000 bags of beans and assorted animal feed together with cooking oil. Mugaru na ũrĩa mibango ya kũgaya irio ici cia ũteithio ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ maabitha a wathani wa matũra, rita rĩrĩ ĩgũkinyanĩrio ũnyitanĩri na thirikari cia kauntĩ oro hamwe na ikundi na honge itarĩ cia thirikari. It will be a concerted effort between the national government administration, the county governments and our development partners, so that there is transparency and there is efficiency. Thirikari cia kauntĩ ikĩrwo irĩ na itemi rĩa bata harĩ kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩno, makĩrwo meke mogarũrũku budget-inĩ ciao nĩguo kuona mbeca ingĩteithĩrĩria. Counties continues to face challenges in mobilizing local resources to adequately respond to the drought situation. This is occasioned by the delays in release of equitable share of revenue by the National Treasury. We expect county governments to adjust their budget so that there can be available additional resources. President Ruto oete mweke ũyũ kuga ta bũrũri nĩ tũrabatara mũbango mũrũmu wa gũtigĩrĩra tũrĩ na irio njiganu, agĩtarĩria atĩ ũhoro wa kwĩhoka ũrĩmi wa mbura nĩguo ũtũmĩte tũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na ũgarũrũku wa rĩera. We are working as part of our plan to ensure that we transit our agriculture from rain-fed to irrigation. And in so doing, we are going to be working with the private sector on the delivery of water under our public-private partnership. Ongereirie atĩ thirikari yake nĩ harĩirie kũnyitanĩra na arĩmi na nĩkĩo mambĩrĩirie kũmakinyĩria bataraitha ya thogora wa thĩ, mũbango ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio kumanagia na rĩu. I want to ask all farmers who had cut back on acreage under food production that the government of Kenya will support them fully. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire ũhoro wa kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto augĩte atĩ mwĩhoko wake nĩ atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mũthia ta bũrũri tũraria ũhoro wa ng'aragu, akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yagathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra ta bũrũri nĩ twehũnia. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa iregi, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.